Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Honorable Andu Wamuratha, mũtumia mũtongoria kuma kaunti ya Kiambu, nĩ anyitanĩra na ndũndũ ya atongoria arĩa mekinyia kũrĩa Murang'a gwethera mũmbunge wa Nyeri Eric Wamũmbi mũtumia. Atongoria aingĩ nĩ mekinyia mũciĩ kwa Betty Maina hamwe na ngavana wa kũrĩa Kirinyaga Anne Waigũrũ. Nĩ twakorwo tũkĩona ngavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga igongona igemu muno. Nĩ ũkuona nginya mũmbunge wa kũrĩa Embakasi Babu Owino magwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu, na mũndũ wakorwo akĩnengererio microphone nĩ Honorable Wamuratha, kuona nĩ agĩtĩĩtwo mũno na magongona ta maya ma ihiko, na nĩ akorirwo agĩatũra andũ aingĩ na mĩtheko, na nĩ igongona rĩkenereirwo mũno. Nĩ ũkuona nginya Ndĩndĩ Nyoro hamwe na Karũngũ wa Thang'wa nĩ atongoria megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu. Women rep ũyũ wa kũrĩa Murang'a ũrĩa wonete mũthuri mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi auma na gĩkeno kĩingĩ rĩrĩa agĩkorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria kũmenyithia mũingĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, kuona ndukũ nini hĩtũku Wamũmbi nĩ agĩkorirwo agĩturia iru rĩmwe na akĩmũria atuĩke mũtumia wake, na Betty N Maina nĩ agĩkorirwo akĩandĩkĩra mũthuri ũyũ wake, mwendwa ũyũ wake kamarũa, na agĩkorwo agĩtũcumĩkia na mbica akiuga, Eric, you honored my parents, family, relatives, friends and my community through coming with my newly joined family, friends and relatives from Mathira to do our introduction function Kuhada Idhege. Yes, you formally booked me and I confirm I belong to you. Thanks to our great leaders and friends who came to offer us love and support in this function. Those who believe in love, celebrate love and believe love wins. Aww. Make sure no turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.